Itura ria Sumbego Suguroi gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩkuo thabarĩ ya mũthia ya Timothy Werũ Gathogo mwana wa ũkũrũ wa mĩaka 13 na mũrutwo wa grade ya 7 thukuru-inĩ wa Hillside mwena wa Endarasha yatirihĩirwo. Werũ arĩ gatagatĩ ka imwana 21 iria ciakuĩrĩire mwaki-inĩ nyũmba-inĩ ya toro ya imwana thukuru-inĩ ũcio ũtukũ wa tarĩki 5 mweri wa 9 mwaka mũhĩtũku. What remains is Ithe Paul Gathogo arauga akoretwo amũcokia thukuru thikũ 2 mbere ya mwaki ũcio. Mũthenya ũcio apacire ndarĩ toro, then mwarimũ tũrathomithagia nake kũrĩa ndutaga wĩra nĩ wahũrire thimũ ũtukũ wa thaa 4 akĩnjũria ũrĩ toro na Hillside nĩ ĩrahĩa, ndomu nĩ ĩrahĩa. Thimũ ĩyo nĩyo yarĩ kĩambĩrĩria gĩa thabarĩ ndaya ya kũgeria gwetha mũrũwe na nduma, mageria ma kũrora mathibitarĩ-inĩ kũrĩa ciana iria ciahĩte ciateng'eretio mothe makĩringa ihiga. Ngĩcoka na Endarasha o ũtukũ ũcio, ndacoka na Endarasha ngĩtuĩria ngĩmwaga nĩ twerirwo kũrĩ na ciana ciumire nja ya thukuru na ngĩciria maybe no gũkorwo ti mothe arĩ amwe acio maumire thibitarĩ tondũ hakĩrĩ na mwĩhoko atĩ ndanahĩa mwaki-inĩ. Ĩndĩ mwĩhoko ũyũ warĩ wa ihinda inini. Gathogo arauga ndariri cia gũkorwo mũrũwe arĩ gatagatĩ ga ciana iria itahotire gwĩthara acionire rĩrĩa ekorire gĩikaro na ũrĩa warĩ mũnini wa president hĩndĩ ĩyo Rigathĩ wa Gachagua. Haha nĩho ũma wa ndeto wa makorire. Twathire tũgĩthiũrũrũka ndomu ĩyo ĩrĩ yothe kũ ciana ciahĩrĩire na tũkĩona rĩu nĩndĩrarikana ngĩona mĩĩrĩ kadhaa na by the time ndakinyaga kuma mwena ũrĩa ũngĩ nĩrĩo I lost myself. The next time ndakorire rĩu ndĩ rumu-inĩ rĩu kũrĩa aciari arĩa angĩ marĩ, all of us crying and weeping. Ĩndĩ kĩrĩa kĩamoragire ngoro na njĩra nene we na mũtumia wake Pauline nĩ mbica ya matigari ma mũriũ wao thutha wa ũthuthuria wa DNA kũrĩka. Mwangi nĩrĩo yarĩ kuga warĩ mwĩrĩ nĩ kwĩhia tondũ tũtingĩwĩta mwĩrĩ, warĩ kĩndũ gĩakĩrĩte kĩahĩte to the point ndũngĩamenyire nĩ mwĩrĩ. Ciana icio ciahĩte to the point of you could not tell no warĩ ho. Mũtũrĩre thutha wa mathiko kũringana na erĩ aya ũkoretwo ũrĩ ndumanu. Ciĩranĩro merĩirwo cia gũteng'erio kwa ũthuthuria nĩguo mamenyithio kĩrĩa kĩarĩire kĩrĩa kĩngĩ mwaki-inĩ ũcio itũrĩte irĩ o ciĩranĩro. Nĩ mwaka ũmwe wa gũtũra mageretie kũhonia ngoro ciao, ĩndĩ kĩũria gĩkĩ gĩgatũra kĩmakururĩtie. At least if you know what really happened, there is the aspect of forgiving, there is the aspect of justice. Thirikari yakirire ki, thukuru wakirire ki. It's just painful. It's very painful. Ati arĩa makwe. No mwena-inĩ wayo thirikari yugĩte thutha wa ũthuthuria kũrĩka, mũtongoria wa thitango cia mũingĩ endekithirie cira ũcio ũthuthurio nĩ igoti. Nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa yarekereirio nĩ minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen hĩndĩ ya icera rĩake rĩa Jukwaa la Usalama gĩtaro-inĩ kĩa gatagatĩ. The file was forwarded to ODPP who directed that an inquest be conducted and the same has duly been registered before the Nyeri courts. Mũthenya wa gatano nĩ gũtanyĩtwo igongona rĩa kĩririkano gĩa ciana icio. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩawara Kieni kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩta Kamau wa Mwangi.